Nĩ tarĩki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ngũnyitĩ ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngero na njũragano cia mĩciĩ. Nĩkĩ kĩratũma we kana mũndũ ũcio ũngĩ agere mwendo wake ngero? Ĩyo nĩyo ndereti tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie kũhĩtũkĩra nyenda cia ũkinyanĩria kũrĩa kwa Inooro TV na ũndũ ũmwe kũrĩa kwa Wakarura wa Nyũtũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui. O rĩngĩ ngũnyite ũgeni Wakarura atuthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra thikũ 16 cia rugũririo cia gũkorwo ikĩhũrana na ngero ici na njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria mĩciĩ-inĩ. Na nĩ ndereti ĩtumũrĩte ũrugarĩ mũnene guothe bũrũri-inĩ, atumia makiuga ciigana nĩ ciigana, na no wega o mũndũ akorwo agĩtĩa ũcio ũngĩ, nĩ amu o mũndũ ena kĩhoto gĩa gũtũũra. No mbere ndaya twabe twamũkĩre mohoro. Tukiingira mohoro-inĩ nĩ atĩ gũtigarĩte o mweri ũmwe rĩrĩa arutwo a grade 9 mabatie kwanjĩrĩria mathomo kũrĩa mathĩna magomeire wĩharĩrĩria wa thukuru cia mũthingi mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Wagi wa irathi njiganu oro hamwe na arutani nĩmo mathĩna mamwe marĩa magomeire meharĩrĩria maya. Thukuru wa mũthingi wa kwa Njenga mwena wa Embakasi ya mũhuro no irathi igĩrĩ tu ciakĩtwo meharĩrĩria ma kũrĩkia grade 9 rĩrĩ arutwo 400 merĩgĩrĩirwo kũingĩra grade 9. Tutirari na mwihoko wa grade 9 haria turakinyite no gukinyania riu ni turona twina mwihoko tondu ni tuona ni twaruguriria irathi ingi njeru na ni tugacokeria thirikari itu gatho no kiria tungihoya makiria ni matuongerera irathi tondu ciana citu ni nyingi makiria matwambabatĩria irathi niguo ciana itigakona mugiginyano wa guthoma na kiria tungihoya ningi makiria tuongererwo na arimu mena ujuzi makiria. Aciari matibataire kumaka tondu ni njui guku mukuru kwa Njenga Primary School bado kwina irathi cirako ni UN around 16 classes, so by January ndiramenya tugakorwo twina even space ya kuongerera ciana ingi. Irahuthirire kindu ta wiki mieri 3 gwaka cukuru kirathi ici no kũrarĩ challenges nyingĩ thĩinĩ wa gwaka tondu gũkũ nĩ mũkuru kwa Njenga na mũkuru kwa Njenga nĩ Kware. Kũruta Kware ĩyo nĩgetha ũkinyĩre the hard ground nĩgetha rĩu nyũmba ĩkorwo ĩna farm ground ĩrarĩ challenge nene mũno no tũrahotire kũrĩkia na ĩragĩkorwo ĩ. Tugithii na mbere nĩ atĩ endia njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morotete ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũheo marũa ma wendia wa njohi. Marauga ona thengia ya kũrĩha marĩhi ma gũthũrimĩrwo cienderio ciao cia njohi, thirikari ndĩrĩ ĩreyumĩria kwanjĩrĩria mĩhang'o ĩno ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩteteire ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ona thengia kũhĩtũkio kwa watho wa wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua, onjoria thũgũrĩ-inĩ ĩno marorota thirikari nĩ kũmaritũhĩria mũrutĩre wao wa wĩra. Ithuĩ tũrehetwo gũkũ ithuothe nĩ ũndũ wa thĩna ũmwe ũyũ wa marũa ma liquor license. Twĩna thĩna tondu tũtikoretwo tũgĩtwarithio ũrĩa kwagĩrĩire tondu matwĩraga twa apply marũa tuka apply all of a sudden magacoka magakira. Rĩu mweri ũyũ nĩ marokire maratwandĩkĩra message maratwĩra tũrĩhe marũa na marĩgĩte gũtwĩra twa apply mweri wa gatano. Rĩu twĩ mweri wa 11. Ihinda rĩrĩ maratwĩrire atĩ tũrĩhe mbeca tutiramenya nĩ mbeca irĩkũ maratwĩra tũrĩhe kana nĩ cia inspection ĩrĩa matarĩhĩte na kana nĩ cia licensing na nĩ moe wega procedure ya kũheana marũa ma irabu ũrĩa ĩthiaga. County government ya Nyandarua nĩ iratũtwara ũru aruti a wĩra irabu tondu tũigĩte mawĩra maya nĩgetha matũteithie tũhote kũrĩhĩra ciana citũ school fees, tũhote maũndũ marĩa mangĩ na tũtiregete kũrĩha, twĩtĩkĩrĩte mũno kũrĩha. Endia a njohi maugĩte thirikari nĩ igondereire gũthũrima cienderio ciao cia njohi nĩguo maheo marũa ma wendia. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Oljororok, onjoria aya maugĩte nĩ marĩhĩire marũa ma gũthũrimĩrwo irabu ciao no thirikari ĩkagonderera ũndũ ũrĩa waye gũcũngĩrĩria aingĩ ao kwaga kũhĩtũkĩrio marũa ma wendia. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twa apply license down the line twĩna kĩndũ mĩeri hakuhĩ 7
kuma riria twa apply licenses no tutire twekirwo inspection ire yagirire gukorwo igikwo within 21 days. Riu tondu ni moka matwira thaa ici twa apply ri tura apply marwa ma next year kana ma this year haria nao twarihire marwa mweri wa gatandatu marwa ma inspection ri na matitwekire inspection ri turoka kuriha tutoe kana ni tuhetukite kana tutihetukite. Tutikoretwo nginya tugikirwo public participation twandikagirwo message ri hai apply tutikoragwo tugitwarithio ria kwagiriire ithuĩ ta ahuri a biashara a njohi. No ona gukiri uguo gavana Kĩaria Badilisha ni yumĩrĩtie na gutetera thirikari akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 onjoria aya matikoretwo makĩrĩha license cia thũgũrĩ ĩno kumanagia na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo o ũndũ ũmwe na macira marĩa marũgamĩtio magoti-inĩ nĩ endia a njohi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Badilisha augĩte atĩ kuona nĩ kũrĩ watho wa kũramata wendia wa njohi thirikari ndĩkũmaĩrĩria arĩa mekũregana na watho ũyũ na ũguo no nginyagia marĩhe marũa ma wendia ta ũrĩa ũrĩ watho. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria ngero ta cia ũragani ona kana kwĩyũraga gatagatĩ-inĩ ka arũme kaunti-inĩ ya Murang'a, kanitha ũmwe mwena wa Keno Kabati nĩ ũtabanĩtie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria arũme ikĩro-inĩ ngũrani kwanjia o atwarithia a boda arĩmi aruti wĩra wa wabici gatagatĩ ka angĩ nĩguo kũmonia bata wa kwĩyaragia na kwĩitũrũra. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, abithaa mũnene wa borithi mwena wa Kabati nĩ atarĩirie ngero iria matũngagio nĩ anake arĩa maiyaga mananathi mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũcio. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũthuthuria DCI mwaka mũthiru, kaunti ya Murang'a nĩ ya kerĩ kuma harĩ kaunti ya Kiambu guoka nĩ ngero cia arũme kũragana kana ona kwĩruta muoyo. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gũkũ Murang'a arĩ mũndũrũme wĩrĩga kũraga mũrũ wa nyina mweri mũthiru na njĩra ya kũmũtheca na nyundo ũtotia-inĩ kũrĩa akuire ndagĩka nini thutha ũcio. Nanipita tu hapa, munaenda munaiba mananasi na waomba naambia please. Na nĩkĩo kanitha ũmwe mwena wa Keno Kabati ũharĩirie kĩgomano kĩa arũme a ikĩro ngũrani kuma kaunti-inĩ ĩno o rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũyagĩra mũthĩ wa arũme mweri-inĩ ũyũ. Tũhote kũmatara kumathikĩrĩria tondu ningĩ nginya andũ arũme nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno tondu ningĩ maũndũ mekĩka mũndũ mũrũme nĩke wonekaga nĩke wĩna mahĩtia na andũ arũme matiũĩ kwaria ta atumia tondu atumia ningĩ tũgacemania na mũtumia nĩ tũkũhota kwaria lakini andũ arũme maigaga maũndũ mao thĩinĩ na maũndũ macio gwĩkirĩra maũndũ nĩmo maretete maũndũ maya mothe ũrona. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa manarika mũtondo-inĩ wa njohi ngĩrũku na kamarĩ kwa mĩaka mĩingĩ na thutha ũyũ gũciĩtoria rĩu arĩ mũtarani. Koguo njohi ũrageria kũrĩra harĩ yo ĩta solution. Ũngĩhota ũmenye solution nĩ kĩ angĩkorwo he ũndũ ũtũmaga tarũ he mũndũ ũtendete he ũngĩonire aciari makĩrũa akĩgĩa maũndũ thĩinĩ wake angĩkorwo ndũkũhota kũdeal na maisha ũrĩa magĩrĩirwo gũikarwo no ũgacokerera njohi ona wĩna mĩaka 5 cuba. Ngero ici cia arũme itũngagio nginya maabitha borithi mwena ũyũ magĩtarĩria gũtũngio ngero na makĩria makĩng'ethanĩra na anake arĩa maiyaga mananathi mũgũnda-inĩ ũmwe wa mananathi mwena ũyũ. Yesu wetu ambaye ni mzuri sana achokosani na mtu saya weza kafaa kofia kwa sababu wakati lori imepatikana na mananasi vijana walikuja site ya 100 wengi kutoka Makenzi kampika mawe ilizao wamechinyonga na vijana. Sijawahi chukua mwili ya mwanamke amechinyonga. Mothe kenda wa 10 hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme age kwĩitũrũra. Atumia magĩthiĩ Beijing makiuga they are equal to men naguo maceria magĩcenjio gũituĩka mwana wa mũirĩtu nĩ protected. Rĩu o hau gatagata-inĩ kau rĩ rĩu rĩngĩ kairĩtu gageka atĩa makorana kĩmwĩrĩ na mageka ũrĩa mareka. Rĩu gĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩ handũ ha jaji kana mawatho mayo ndi ũrĩa hihi makoragwo majenda makorwo mahana handũ ha marore nĩ ciana cierĩ ũguo andũ aya matiuma ũhoro wa gũtuĩka no matuĩrwo ũgakora mwana wa kahĩ nĩ athinĩkanio kũrĩa. Yani tũtũrũre tũtige gũkira na tũkoimagaraga kũrĩ arata arĩa angĩ arũme. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Naguo bururi wa Kenya ni urikitie kuhotana ngerenwa ya thahabu thutha wa kuhota mabururi matano maria marari kihitahitaniro-ini gia gutugata tabarĩra cia thirikari nene na thirikari cia kaunti iria ikoretwo igiteithia muingi wao rungu rwa ruhonge rwa kimabũrũri rwa APAM. Kenya irarugamirwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhetukira tabarĩra ya Kang'ata Care iria ikoretwo igiteithĩrĩria muingi hari kugacirithia ugima wa mwiri. Mwandiki witu Victor Kenothia akoretwo bururi-ini wa Uganda na ni atuharĩrĩirie riboti ino. Kang'ata Care. Federa cia mabũrũri mana marĩa nĩ Tanzania, Zambia, Egypt, Mauritius ikũrũkĩtio na federa ya Kenya ĩkambatio gũkũ mũingĩ wa mabũrũri mayo gĩitĩka kũnyitanĩra harĩ gũkũngũĩra na Kenya. O nĩ thutha wa bũrũri wa Kenya kũiyũkia ũhotani wa gũtuĩka namba ĩmwe na gũtugwo na ngerenwa ya thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri kĩa APAM kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ yũĩkaine ta Kang'ata Care. Arwaru arĩa matungatagwo nĩ kandi ĩno, ciana cia ndigwa, andũ aya akũrũ, andũ arĩa mena mĩrimũ mĩritũ, andũ arĩa mathomithĩirio ciana rĩrĩa aciari ao mathiĩ makaheo mbeca icio, Ngai amarathime tondũ kũnyitĩrĩrwo nĩ kandi ĩyo nĩkuo gwatũma tũkinye haha. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, ũtongoria wa mbunge ya Murang'a, MCAs arĩa marekinyĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ magĩkenerera ũhotani ũyũ. Gũcokia ngatho kwĩ gavana na Murang'a County Government nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa kũheo kĩheo kana award ya gold. So niĩ ndĩ MC wa Rwathia kamwe wa Kagori. Wambere kwa gũcokeria gavana witũ ngatho nĩ gũka na rĩciria rĩngĩtũma Murang'a ĩteithĩke na andũ a Murang'a mateithĩke. So ingiuga gavana witũ ũkinyĩre oro hau nĩ tũkuongerera kĩgĩna nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a Murang'a. Maabitha a thirikari nene matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca harĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩrithio nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũgathirĩre Murang'a ona magavana marĩa mangĩ maũtuĩke ma kũũkobia nĩgetha mũkenya wothe handũ arũma amenyage atĩ angĩrwara ona angĩkorwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ egũthiĩ thibitarĩ na heo matibabu. One of them being the Kang'ata Care, which was a great innovation. I think this one can be pushed even to a level of a UN award, hopefully late next year. Bũrũri wa Kenya ũrarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Kang'ata Care ĩrĩa yainũkĩria Kenya ngoga ya thahabu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala, Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nake gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩeranĩire kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ yake nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa ũngania wa magoti ma bilioni 6. Arutĩire mũkana aruti wĩra a thirikari makĩria arĩa maragonderera mawĩra-inĩ. Ntutu nĩekiranĩire ngirimiti ya ũruti wĩra na maminista a thirikari yake akiuga mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia 2024 thirikari yake yonganirie igoti rĩa ciringi bilioni 4. Ready. And we have put structures in place to make sure that this year we hit 6 billion shilling. If we hit 6 billion shilling, I can assure you, no department will again say that I have not got enough resources to do what they have already put. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 umuthi tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ njũragano oro hamwe na haranĩri ikoretwo igĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩria cia kĩmũciĩ. Umuthi o tugithiaga na mbere na thikũ ici 16 cia gũkũmithia na ciugo nditũ mũno makĩria njũragano oro hamwe na ngero iria iragĩtũngio atimia ona makĩria nginyagia thuri. Akayũra wa nyũtũ mwena ũrĩa ũngĩ ena mũgeni nĩ amũngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ gĩathĩ gĩake nĩ gĩũke nĩo magũkorwo magĩtũithĩrania icio. Wakarũra mwarone wako. Nĩ gatho mũno gĩtonga wa Wambui nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire na ni mwena ũyũ ũngĩ nĩ kwenda kũrora nĩkĩ kĩrathi na mbere hasa mũno mĩciĩ-inĩ itũ nĩ gũkoretwo kwĩna njũragano nyingĩ mũno makĩria kũigua mũtumia nĩ oraga mũthuri nĩ oraga mũtumia ciana nĩ cioraga ciana iria ingĩ na kũu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya mothe ndĩna Sebastian Gatimu nĩwe tũkĩrĩ nake gũkũ na ndĩmũhe kanya gaka agĩkorwo akĩgeithia mwĩroreri wa Inooro TV. Karibu sana gũkũ wa Inooro TV. Thengiũ mũno na nĩ wega mũno Inooro TV gũkorwo
mugitwita guku nigetha tukorwo tukiarĩria ndereti ĩno ya njũragano na ngero cia kĩmuciĩ. Mũno makĩria njuge gaka nĩ kaũndũ gakoretwo na kĩeha mũno bũrũri-inĩ na kahinda-inĩ gaka nĩ tũkoretwo na statistics iria ikoretwo ikiuma cia njũragano mũno mũno cia airĩtu anini na ngero ĩno na njũragano ĩno ngiuga nĩ ici nĩ statistics iria ciĩkuo atĩ thutha mĩeri ĩtatũ mĩthiru nĩ gũkoretwo na njũragano cia airĩtu 97 na cases cia haro ici cia kĩmuciĩ ikĩribotwo o mweri 4,000 na nĩ ũkoretwo nĩ ũhoro ũtarĩ ũkoretwo ũkĩrehe bũrũri na thutha na njuge ta kũrĩa ngoretwo ngĩrutĩra wĩra gũkũ kwa United Nations Entity for Gender Equality and Women Empowerment nĩ UN Women kana UN nĩ tũkoretwo na mĩbango mĩingĩ mũno ya gũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ maya na mũno makĩria njuge ta UN Women nĩ tũkoretwo na program iria tũkoretwo nacio na ĩmwe ĩkoragwo ya kũhũrana na maũndũ maya ma ngero ici. Tatareke tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩracũngĩrĩria njũragano ici ciothe haha atĩ mũndũ no ahote kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũndũ wa kũmakania na ngero ici ikoretwo kũrĩ andũ mendaine kana andũ mamenyanĩte kana nginya family-inĩ kana ona nja family na njuge nĩ maũndũ tũrathuthuria tondũ nĩ kĩmako kĩnene mũno na njuge to Kenya tondũ nginya mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũrĩ ũguo no kũringana na mbera twĩna thaa ici kwĩna kĩmako na nĩkĩo nginya bũrũri tũrĩa maku mũno makĩria njuge kũrĩ na kwaga kũiganana kĩmĩgacĩre kana kĩ-economy gatagatĩ ka airĩtu na anake kana atumia na athuri na nĩkĩo ũrona agoro nĩ airĩtu anini nĩ marakorwo makĩgucĩrĩrio mũno nĩ athuri kana imwana kana mbeca na nĩguo tũrona gũkorwo na thĩna ũyũ wa njũragano no mũno makĩria andũ arĩa makoretwo marĩ ta victim mũno makĩria warora nĩ ciana nini angĩ marĩ university angĩ marĩ college na warora arĩa mareka maũndũ maya na andũ mena mbeca no tũkarigwo nĩkĩ tondũ twana ta arũme kana ta athuri tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ ta maya ona hanini. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njũragano ici na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeca mũthenya wa gatatũ ngwĩciria nĩ mũthenya wa gatatũ ndonire kĩmwana kuma kũrĩa Nyakach kĩũragĩte twana twĩrĩ in a family setup ngenda kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma andũ moragane. Kĩndũ kĩngĩ kĩtuge nĩ kũrĩ na mathĩna twĩ namo na bũrũri ũyũ no nginya twĩtĩkĩre kwĩna kĩndũ tũtaga mental health tumenye atĩ noyo ti excuse ya gũkorwo atĩ njũragano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ na mathĩna matũrauga rĩngĩ nĩ mathĩna ma gĩbamĩrĩ mathĩna ma kĩmbeca na kaingĩ mũno na arũme nĩ makoretwo thĩinĩ wa mathĩna macio na mũno makĩria gwĩkinya handũ ha njũragano ta ĩyo nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ akinyĩte handũ timũteithie nĩ maũndũ ma gũcũngĩrĩra maũndũ ma kĩmeciria na rĩngĩ nginya kĩmuciĩ na nĩguo tũrakinya handũ ga gũkorwo na mathĩna ta maya nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na no njuge nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrigĩrĩria ta bũrũri na njuge nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũigua atĩ nginya bũrũri kũhĩtũkĩra president kwĩna mũbango twa gũkorwo tũkĩrigĩrĩria maũndũ ma tũrĩa ta ma femicide kana ma njũragano ĩno tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwara bũrũri ũyũ ĩgĩcokia bũrũri ũyũ na thutha kũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thikũ ici 13 mũbangĩte gũkorwo mũgĩka atĩa? Nĩ wega mũno tondũ ndereti ĩno ĩroka kahinda-inĩ gaka thikũ ici 16 cia gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya kana kũhũra maũndũ maya ma njũragano na haro cia mĩciĩ. Mĩbango ĩrĩa ĩkuo mũno nĩ tũkoretwo na kaingĩ nĩ gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ ma atĩ thirikari na society kana thirikari na communities makorwo makĩnyitana nĩ ũndũ wa kũhũra maũndũ maya. Ningĩ tũkorwo tũgĩciria maũndũ ma gũcenjia piũ mĩikarĩre na mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũrakorwo na maũndũ nginya ma kũrehe mũgambo wa atumia na mĩgambo ya atumia aya nini nĩgetha makorwo nao makĩaria ningĩ kũrehe nginya media harĩa nĩgetha media nayo ĩkorwo nĩ ĩrahota kũmenereria maũndũ maya especially kahinda-inĩ gaka na kaingĩ tuge nĩ campaign ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya kuga ĩtagwo zero tolerance to GBV. Zero tolerance nĩ kuga atĩ kahinda-inĩ ka o mũthenya kana mwaka kana mĩaka ĩgoka tũtigakorwo na maũndũ ta maya. Ũguo nĩyo campaign ĩrĩa tũreka na nĩ thĩ ng'ima na njuge ũrĩa tũracũngĩrĩra kana thimu ya
kambini ĩno ngĩcokera na njuge thimu yayo nĩ ngũcoka gũtaria na Gĩkũyũ ĩrerwo to once 30 years of Beijing Declaration and Platform for Action unite to end violence against women and girls. Nita kuga turacungĩrĩria mwaka ũyũ tũkĩte wa 2025 tũkorwo tũgĩcerehekea mĩaka 30 kuma rĩrĩa Kenya yekĩrire signature ya ĩno Beijing Declaration and Platform for Action, na tunyitane moko nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩnina maũndũ maya ma ngero na njũragano cia atumia na airĩtu. Njũrie atĩrĩrĩ, no kũhoteke atĩ mĩaka yũkĩte gũtigakorwo na njũragano cia airĩtu na cia atumia? Na kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩũria, nĩ nyonete thirikari ĩkĩnyita andũ ĩgĩka maũndũ matiganĩte, mararemwo gũkorwo makĩiga mũtaratara mwega wa kũgirĩrĩria atĩ gũtirĩ na njũragano cia airĩtu na atumia nĩkĩ? No kũhoteke kũnina njũragano ici, na nĩkĩo kaingĩ tũruga atĩ kambĩini ĩno no nginya ĩkorwo na tũnyitanĩte moko ithuothe. Kaingĩ mũno nĩ nginya ũkorwo tũgĩtagwo awareness kana ũmenyo kũrĩ athuri na atumia, anake na airĩtu, atĩ gũtirĩ bata gũkorwo na maũndũ ta maya ma njũragano. No mũno nĩ tuge harĩ thirikari yekĩrwo tũtaga accountability, nĩyo nĩ ikinya rĩmwe rĩrĩa tũrakorwo twĩka kambĩini ĩno ya 16 days ya kuga atĩ mũndũ wothe wanyitwo na maũndũ macio, either nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri kana mwanake, no nginya kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ na magoti kana kuma mwaka wa 2022 thutha wa maũndũ maya ma tuge COVID, ithuothe tumĩte maũndũ kĩrĩa COVID effect, nĩ gũkoretwo na magoti twĩtaga GBV, Kenya Specialized Sexual and Gender Based Violence Courts, kana magoti marĩa makoretwo magĩthuthuria maũndũ maya ma sexual and gender based violence, tondũ thĩinĩ wa history kana na hau kabere nĩ gũkoretwo na delay kana kwĩgucia mũno kwa macira maya, na gakorwo kwĩna maũndũ twĩtaga stigma. Ũguo nginya arĩa marakorwo makĩripoti maũndũ maya makorwo matirĩ comfortable, na no njuge atĩ nĩ kũrĩ na magoti kuma mwaka wa 2022 marĩa makoretwo magĩcugurika na maũndũ maya. Nĩ Sanzu Magistrate Court, nĩ tũrĩ na igoti rĩngĩ rĩrĩ Siaya, Kisumu, Kibera na Makadara, na no tũgũthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra macirika marĩa mangĩ na thirikari kũnyitanĩra na magoti gũkorwo tũkĩrehe magoti mangĩ maingĩ, na tuga nĩ thengio mũno kũrĩ Chief Justice nĩ gũkorwo agĩsupport maũndũ maya. Njũrie atĩrĩrĩ, itemi nene rĩagĩrĩirwo kũnyitwo nũ? Itemi nene rĩa gũtigĩra atĩ nĩ twanina ũhoro wĩgiĩ njũragano cia airĩtu na atumia rĩagĩrĩirwo kũnyitwo nũ? Nĩ thirikari kana nĩ andũ kĩũmbe? Nĩ tugaga kaingĩ, na thengio mũno nĩ kĩũria kĩu, nĩ tugaga kaingĩ maũndũ ma security kana maũndũ ta maya mũno mambagĩrĩria kũrĩ ithuĩ ene. Njuge maũndũ maya, na nĩguo kambĩini ĩno ĩroiga atĩ kĩambĩrĩria nĩ ithuĩ ithuothe. O mũthikĩria harĩa arĩ no nginya amenya atĩ no nginya kinyũkie ikinya rĩa kũrigĩrĩria. Either ũngĩgua rĩngĩ kwa neighbor yaku kana kũrĩa mũriganĩtie kwĩna haro, wĩna jukumu ya gũkorwo ũgĩthiĩ kũrigĩrĩria kana gwĩtana. Rĩu ti mahinda marĩa makuga atĩ anga nĩ twagũranire, nĩ twekire atĩa, nĩ twaracirie kemeke arĩa mekwenda. Aca, ithuothe tũrĩ na jukumu, either wĩ mwana kana wĩ mũndũ mũgima, wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu, wĩ kĩmwana, wĩ mũthuri, nĩ kwĩna gwĩtwo kũu nĩgetha gũkorwo atĩ ithuothe twĩna maũndũ ma kũrigĩrĩria. Mũno makĩria tũcoke tũnyitane na thirikari, tondũ nĩgetha tũthiĩ tũkinye harĩ zero tolerance kana gũkorwo tũtarĩ na maũndũ maya, no nginya nayo thirikari ingĩrĩre, tondũ nĩtũkwenda gũkorwo na ningĩ justice kana kĩhoto gĩkorwo kĩonekana, ningĩ gũkorwo na rita ĩtagwo maũndũ marĩa megũkorwo kana cira ũgũkorwo gĩtuo, gũkorwo atĩ nginya nĩ ũratũma arĩa merĩgĩrĩire gwĩka ũguo makorwo marĩ na guoya. Ũguo nĩ harendeka society kana ithuothe individually, na nĩ kũrendeka thirikari tũnyitane. Mũingĩ-rĩ, nĩgetha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitana itemi-inĩ rĩrĩ rĩa kũrũa na ũhoro wĩgiĩ njũragano ici-rĩ, wĩna ũmenyo mũiganu kana nĩ harĩa andũ maugaga ũcio oragwo nĩ tondũ wa wĩhia wake, kana ũcio oragwo tondũ nĩ ekwendaga mbia? Andũ mena ũmenyo atĩ nĩ tũbatiĩ kũrũa na ũhoro wĩgiĩ njũragano ici tũrĩ ithuothe? Thengio. No njuge no akorwo na ũmenyo ũkorwo ũrĩ mũnini, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũgeretie mũno, nĩkĩo ũrona atĩ thĩ ng'ima nĩ kũretwo na maũndũ o mwaka nĩ tũkoretwo na kambĩini ĩno ya 16 days of activism kana thikũ ici 16 cia gũkorwo tũkĩũrana na mbara ĩno, nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo creation of awareness kũrĩ andũ othe. Ũguo no njuge ũngĩrora perpetrators aingĩ
kuri angi mari no menyo no magakorwo ringi maria cida ni megukorwo magithie kana makia kunyitwo ni thirikari ni undu wa maundu maya no njugi ati kindu kia mbere kira tureka ni ukorwo tukigacirithia umenyo nigetha umundu akorwo akimenya ati twagire nukara turi na thayu environment itu kana hara turi either umirutu kana mwanake kana mutumia kana mundurume ni wagire nukorwo na thayu wa ngoro no menya ati gutire haro ibere yaku na mara mothe ogwika gutire mundu ukagukuhura hau ni kuma ciana guthi nginya andu agima ni twagire nukorwo muno tukigacirithia kaingi tuhorana na maundu maya ma unduire makuga atumia ni magiro ni kuhurwo kana ringi gwitikira atumia gwitikira ati kuhurwo to ni juga kaingi ni tugaga ati ungihurwo ya mbere kana ukorwo kwina thina report thio report borithi ona ngoro ni muthuri waku tondu kuhurwo muthe rucio no ke ni gukoraga ari kuraga ugu nitukoretwo na maundu ma kugacirithia tondu kaingi ni makorwo ni maki affect kana makinyita andu kimeciria wakoraga ringi mundu ndari uria kawaida agireire wira ugakorwo ringi nurathuka na maundu maingi muno makoretwo kuri victims both arume na atumia ugu ni hagire tuikare turi ta kindu kimwe na thayu na tutige haru ici ona hanini tucoke haha thirikari makinya mariku macio iratacokia magutigira gutire njuragano cia itumia na iretu ona gutire njuragano nginya cia mwana wa kahe ni makinya mariku macio thirikari iratacokia ikajuga thirikari ni koretwo igitacoka makinya let me say tondu kuma mwaka wa 2022 ona kavere hau ririkana maundu ma GBV nginya policies nginya mawatho marikuo nginya anti-FJ maundu maingi marĩa makoretwo magĩkĩka no kaingĩ njuge kuma mwaka ũyũ atonete kana kuma mwaka wa 2022 magoti mara ngwetire rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũkorwo makĩhũrana na maundu maya ningĩ kĩnjuge na maundu maya ma president gũkorwo akĩruta nginya mbeca na kĩgĩna na gũkorwo arĩ frontline kana agĩtongoria kambĩini ĩno no ikinya rĩmwe rĩa kuonania atĩ thirikari ona nĩ makĩte na nĩrenda mũno mũno maundu maya mathire na ngwĩciria hara tukinyitie tondu gukorwo na support ya kuma kwa president nita komin kwina commitment na political will kana kwina wedu wa thirikari uguo turenda kwira thikiriria reke maundu matutiganei namo na tutigeterere gukorwo twina kana tukigwa campaign ino kana gukorwo twi twi thiini wa maundu maya matari mega desist atiriri tareke njuri tu okiuria akiocogothi hanini undu ni kugo thirikari ni wira irauta eka ni kugonderera tondu ariri namba ya andu aria maroragwo ni kuongerereka irongerereka twiriga kuona atumia makirutwo irima-ini ona umuthi uyu tutionire mundu wanyitwo na twathiaga turangi tukirwo ihianga ni uhoro wa kindu guyanga ni ate kurathii thirikari ni wira iraruta kana ni kugonderera uhoro-ini uyu ndingicokia muno na uma thiini wa kiuria kiu tondu thirikari na rutero wayo ndina makira tukoretwo nakio na thina nakio muno ni kindu gitagwo investigation timing ya investigation tondu wathikiria maundu maya mothe thirikari netikira ne kuga ni tuwi na ni turathuthuria no ru kaida gaka kuthuthuria na justice igakorwo time yo tutiramenya kana mahinda macio matiroka kuringana na mwananchi arenda uguo no njuge na nikio gatumire maundu maya urigwa ma specialized magoti maya ma ngugete uhoro wamo ma specialized courts cia GBV SGBV mokire ngetha tuhote guthukia maundu maya njuge rĩrĩa rikinya rimwe na rimwe maundu maroka na mbere ri maratukora thaa ici nginya macio ruga manjuragano ĩno na andu gwikio na tondu ni maundu makoretwo kuo nginya media ni na kĩ njuge ni ikinya ringi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcira ta thirikari na Kenya ũrĩa tũkũgiria maundu maya na njuge ni ndimĩte food for thought nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe tumenye ona tũkĩrigagĩrĩria maundu ma GBV kana SGBV maya ma femicide tungikate nigetha tukorwo ati andu ara makoretwo mari victim ni mona justice tondu kwina impact nene muno kana mathina mari makoretwo na mauru maingi muno kuri families regular na kana kamwe ni gathii through femicide regular na maundu regular ni mwana ra guteithagia maundu maya ti mego na hanini tino society kitu ga thirikari kuna makinya mari rakinyukia no ni kwenda rengi ku accelerate na gukorwo mari makiruta wira hamwe na muingi thirikari fati gwika atia gutigira ati ni kwagea gutiri na njuragano ici nyingi cia kimuci kijuge ureijuga kuri thirikari kiru kia mbere ni gukorwo make sure ni kuri na justice justice access to justice kuri victims kindu gia keri ni gukorwo kuna kindu tureta
gender responsive policing. Gender responsive policing nitakuga ati maundu maya kana ovorithi o every police station ikorwo na maundu maya ma gender desk na gukorwo kwina reporting irakorwo igikika na mundu rahota gukorwo ni mutrain na wa kuhanda maundu maya. Kindu gia keri ni nginya kuri kana besha cia kugiria maundu maya tondu thirikari niyo nyene budget ograta ri mivango ya gender budgeting kana gender responsive budgeting mwana atumia ni ukorwo na uhinyiririo muno ugu ni twagire no korwa nginya besha ikiongereka ni kuri na kejuga ni kuri na ministry kana department ya State Department for Gender and Affirmative Action ni magire no korwa makinengero besha tone makora tumakinyite maundu maya itemi thini wa thirikari na ni tuonete ati besha maybe koragwo ku ti nyingi ura ciagereire ningi ni kwagirwo ni thirikari support ikundi cia atumia tucitaga women movements nigetha ikorwo nacio ikinengero nginya besha ona thirikari ni gucinengera besha kuringana na the new PBO Act nigetha makorwo makihurana na maundu maya ningi ndona stokamero no ukai mucanjamure ikundi ici nigetha makorwo mari muraini wa mbere na this is one of the campaign wa kuhurana na maundu maya ugu ni kunyitanira ithuothe airetu atumia ciungano ciothe kuhurana na maundu maya na thirikari ni njui ni hindi twambia no ndirakorwo ngiro turikirire ni tondu rutenda guthii imwe kwa imwe kuri thirikari ya Nyandarua ni tugwetha kahinda na mathaa twaririe uhoro wigie njuragano cia kimicii tumenye anja iha ciugo ciaku cia mwisho kuri mwiroreri kejuge mwiroreri rekei tutige njuragano na ngero ici cia kimucii rekei tuikare micii-ini itu turi na thayu na kungihoteka rekei tukorwo na zero tolerance ya haro ici na be your neighbor's keeper kwikorwo kwina haro ringi kuri neighbor waku kwikorwo ni kuri na haro ringi urerora nginya na ngorwo ni street ni kana kuri uri reke ukorwo uri wa mbere kumirigireria nigetha tukorwo na environment njega na conducive environment for everybody. Ni thengiũ muno Inoro TV. Right, thengiũ muno makiria mureri wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugikira gaturu mutabarire ya uge waku muthenya wa umuthi turathi imwe kwa imwe nginya kuria gwitu mucii Nyandarua County nigetha tukorwo tukinyitana na thirikari ya Nyandarua nitita gwakorwo wanyitu handu-ini ha gitonga wa Wambui gia na weekend njega no thina bena kwirorera Inoro TV. Matunda ma apple niguo guti Engayo na wedo badirisha Nyandarua Engayo na wedo badirisha Nyandarua Engayo na wedo badirisha Nyandarua. Asante, thank you. Wapi makofi mazuri kwao tafadhali. Asante sana. Thank you Your Excellency. Kwa nafasi hii kwa sababu nafahamishwa kwamba muda wetu umesonga sana na kuna mahojiano ambayo yatafanyika moja kwa moja kwa Royal Media Services, yatapeperushwa hewani yale matangazo yanayoendelea hapa, na ni vyema nafasi ile gavana wetu atatunukiwa aweze kuendelea pale. Lakini kabla hatujamleta gavana, niombe katibu wetu wa jimbo pamoja na waziri wetu wa kilimo sasa hapo tuweze kuharakisha kidogo, ndio nafasi yale ya masaa yale yasija katualiza. Kwa hivyo karibu sana katibu wetu wa jimbo ndio uweze kutuletea hao wengine kwa haraka. Asante sana. Wakati huu tungetaka kuita waziri wa kilimo Francis Mirengo, tumpigie makofi tafadhali. Your Excellency, our Governor, Your Excellency, our Deputy Governor, waheshimiwa wote ambao wako mahali hapa, mawaziri, chief officers, wafanyikazi wote wa serikali, pamoja na partners wetu, wakulima wetu wa ward hii ya Murungaru
na wakulima wote wa Nyandarua. Hamjambo, nisalimieni hewani. Ninataka kukushukuru Your Excellency our Governor kwa kufika mahali hapa, na ninataka kuwa niongee kwa kifupi sana. Niseme, Your Excellency, this is what in the Bible they call a kairos moment or a eureka moment. Wakati ambapo mambo yanabadilika. A turning point for the county ya Nyandarua. Tumekuwa tukifanya ukulima kama ni a hobby, tukijaribu kujimudu, lakini kile ambacho the enterprises ambazo tumekuwa tukihusika nazo, Your Excellency, hazija kuwa zikitusaidia sana economically, and the apple is a great enterprise. As a department tunakushukuru kwa sababu umetusupport ili tuweze kuimplement hii program, na tunaamini this is a good beginning kwa wakulima wetu wa Nyandarua. Tunajua ya kwamba economically kuna mabadiliko yanayoendelea, kiafya pia. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu ya wakati, Your Excellency, nikubalie ni mwalike our Deputy Governor ili akuje anene kidogo na kuarike, alafu tufuate hapo mbele. Karibu sana Deputy Governor wetu. Asanteni sana. Our Governor Kiari Badrisha wa hapa Nyandarua, viongozi ambao tuliko nao hapa ikiwa ni members of the County Assembly, waziri tulio nao hapa wa Nyandarua, na nyinyi ndugu zanguni wazee akina mama wa hapa Murugara, hamjamboni, muriega gaidhia imweno osio. Basi tuseme siku ya leo ni siku ajabu, siku ya furaha kubwa sana. Governor, karibu hapa Murungaru, na mara nyingi huwa mimi nikiwa hapa nasema hapa Murungaru ni nyumbani kwangu, is my second home hapa Murungaru. Manake jina Madhara Mwangi mnaijua kabisa. Mzee mwenye alikuwa sub chief hapa miaka mingi sana, Mzee Madhara mkuu niwe dueto mkuu niwe mkuru kwefafa, na maita maingi mara nyingi zaidi governor wakati wa rikizo. Nilikuwa naja hapa kukaa na kusalimia mzee. Kwa hivyo Murungaro ni nyumbani, na hawa ni wazazi hapa, wengi wao ni ndugu zangu, wale wengine tumesoma na wao. Kwa hivyo mimi nawapenda sana sana sana. Basi tuko hapa leo kuzindua kirasmi upandaji wa apples. Na juge idhui Nyandarua hinya witu, our comparative advantage over all other counties in this country. Counties zingine zote tukilinganishwa na zile zingine, nguvu yetu sisi watu wa Nyandarua ni kilimo. Na basi siku ya leo tumekuja kuzindua kwamba kirasmi kuamua kwamba tutakuwa tukipanda apples. Niseme kwamba hapo miaka iliyopita ama historia ya Nyandarua, sisi ndio tulikuwa tunaongoza katika utoaji wa maziwa ama kilimo cha maziwa Nyandarua. Nidari kana Murugaro guku ginya society ya Raraguai na Korea Koge, Korea Jabine, all the cooperatives walikuwa natoa maziwa nyingi sana hapa. Tulikuwa na maziwa nyingi Nyandarua, nyingi yao tulikuwa wakati mwingine tunaimwaga. Lakini sasa nataka tuamue kwamba tufanye kilimo chenye ni biashara, kilimo biashara. Ati mawirora turaruta wa kurima akone iria murimi ugane ng'ombe ni kuruta na akarora ng'ombe yake wega, iwe ni zero grazing, ng'ombe okamirora no kona ati ng'ombe yo nirakuhe mbeca kana ni wa afisi yaku. Ako ni waru tuge ni kurima waru ta biashara. Na ndivyo kwamba hata watoto wetu badala ya kwenda kwa mijini kutafuta kazi kule, tuje hapa Nyandarua turudi tuanze kulima kilimo biashara. Vile vile ukiangalia kaunti zingine, nitoe kwa mfano kama Murang'a, wako na zaidi ya bidhaa nyingi huko, mimea nyingi za kutoa pesa. Tuwe mwadhi Murang'a mena macadamia, mwadhi Murang'a mena avocado, na mena kahawa na mena mashani. Kwa hivyo sasa sisi Nyandarua tunataka kuwa na variety ya production, variety. Ati mundu akone hadita waru uriogia na matunda nigetha tukona mbeca muhuko witu. Matunda maya nyine ndiraririkana kura gwitu Jafini, particularly handu hetagwo Gwaciri,
we pastor nura kanyi nura ririkana muthungu kuria gwa cithi kuria kwa makae haria jabini kwa shumika mari maingi muno nimuo twitaga kabokohwo iyo thiukarie twitu mwana tunini ukaruga mugunda kwa muthungu kabokohwo utwitunda ria apple. Kwa hivyo sasa kama vile gavana amesema pale katika interview, apples nyingi za hizi matunda zinatoka kule South Africa, na tunataka kujua hali ya hewa mpaka hapa Nyandarua ni nzuri kabisa, inafaa kutoa hizi ukulima wa apples. Kwa hivyo Nyandarua twajiriria kulima matunda ma besha ni gucoka mwiko-ini andu aguthiega South Africa andu mokage guku Nyandarua tondu rathie Murang'a ukaigua kuu ma avocado ile ra exportwo iruma Murang'a wathie Murang'a avocado macadamia mauma kuu magathie kura thesi ya Ruraya. Kwa hivyo hata na sisi tutakuwa na nyingi za kufanya export, ndio sasa tupate pesa kuweka mfukoni. Basi sitaongea mengi sababu wakati, nichukue fursa hii kabla sijamuita gavana nisimamishe mawaziri wenye wako hapa, na KK ukaribia utakuja usalimiane, wasimame hapo tu walipo niwatambue kwa haraka. Mwenye yako hapo mbele kwanza ni county secretary Kaja wa Mushida no wahari ya weru no wago gwitu bwana KK mura ni makofi ton mwake buona hau ocio no county secretary ocio mariganete no munene witu wa Girigasha minister wa Girigasha etawo miringu no wahaha mo hadu hetagwo kibeperi muhureni makofi hau meharati KK githe mutike moe KK ndi momoe thetio mwe witu goko KK niwe waziri witu wa migunda muhureni karuhe vile mwiretu ucio urugamite hau etagwo Wanjiku no agwitu ku Nyandarua niwe munene wa besha na kwaone haria magumu muhureni karuhe ucio nake muthuri mariganetie hau ucio niwe ingimwita attorney general thirikari nĩ tũkoragwo na county attorney general no gũkũ county witũ tũmwĩtaga county attorney ũcio nĩwe wĩtagwo Gatore Mũreni wa Kofi no rũgamĩrĩire watho thĩinĩ wa Nyandarua vile ũcio nake mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio mũrũngarũ etagwo Cecilia wa Kĩrĩra nĩwe minister witũ wa barabara nĩ ahũrwo makofi. Gatore no akũrĩa Ndaragwa nake Cecilia no aha Kĩbĩbĩri. Kwa hivyo wale tunafanya kazi na wao katika Nyandarua ni vijana ikaraidhi vijana na wazee wa hapa Nyandarua. Basi tulisema tukipata serikali watu watakofanya kazi hapa ni watu wa Nyandarua. Kwa hivyo sisi uamuzi wetu ndio nimuite gavana, tulisema tutakuwa na mabadiliko, change and transformation, na ndio sasa unaona tunajipa shughuli tulete mambo nyingi tuwashikilie katika all sectors. Na tumejikakamua kabisa, ikiwa ni barabara tuko pale, ikiwa ni maziwa tuko pale, na mambo hayo mengine yote. Kwa hivyo sababu ya wakati, hebu tujitayarishe sasa. Nichukue nafasi tumkaribie gavana, tupige 1 2 3 4 gavana. Asante sana Deputy Governor tuketi. Waheshimiwa ambao tuko nao siku ya leo wakiongozwa na majority leader pamoja na mwenyekiti wa agriculture pamoja na mheshimiwa wa area hii ya Murungaro Mheshimiwa Ibrahim, mawaziri ambao wako hapa, chief officers, wafanyikazi wa serikali, viongozi wa serikali kuu, wale ambao tunashirikiana sana katika mambo ya ukulima, viongozi wa kanisa, wale wageni waalikwa, wale wakulima wetu kutoka pembe zote za Nyandarua na haswa hapa Kinangop, hapa Murungaro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emukenete. Otoria moe Ngai ni atwendete muno Nyandarua. Agituhe bururi mwega wa iria na uki na urimi, nikio twi guku muthenya wa umuthi nigetha twanjiririe program ino, na ningwenda gucokeria andu a Nyandarua ngatho muno tondu mwaka uyu kianjiriria ni twanjiriirie program ya AI iria tuhete ng'ombe makiria ya ng'ombe 3,000 thĩinĩ wa Nyandarua yothe.
mbego cia AI subsidize cia ciringi 400 ndiraigua imwe riu na itirahota guthie ni uria riu ndani cianjitie kuneneha na ndugeke muthaitha muno muthina mbere gucihe nyeki wega iciare na nigetha tukurie ukuria witu wa iria umuthi twi guku ni undu wa matunda macio metagwo apples agikuyu atene ababa itu mametaga kabango huo tondu ria mahandagwo ni muthungu cama wa mamo na uria mokaga wega guku Nyandarua mugikuyu augaga kabango huo na ndige ndamaria nikio tuoka kwanjiriria ni turi na ataramu aguthima tiri ni turi na ataramu aguthima nginya riera na othe ni mathimite na makona Nyandarua matunda ma apple ni mararuta wira mwega na nikwenda gucokeria partners ara tukoretwo tukiruta wira ucio haswa Wabogo Apple, Oscar Orchards wako hapa pamoja na pale partners wengine ambao tumekuwa tukishirikiana kufanya siku hii iwe vile ilivyo. Kwa hivyo watu ya Nyandarua mnajua sisi tunajulikana kwa viazi, tunajulikana kwa mimea ile mingine, lakini imefika mahali tukaona viazi yetu tukikuza tunaikulia hapa hapa. Viazi yetu haiwezi kwenda kule nje, hatuna market ya viazi kule nje. Kwa hivyo soko ikiharibika ama climate iwe mbaya, wakulima wetu wanaenda hasara sana. Na ndio tumeona leo tuwe na mmea ambao unaweza stahimili hata hali ya anga mbaya, na pia mmea ambaye matunda yale tutatoa tunaweza kuuza kule katika nchi za nje. Mnajua kila mahali inasemekana mambo ya climate change. Tunaambiwa tuweze kupanda miti. Tumejaribu encourage watu wetu kupanda miti. Na ndio tumekuja na mti ambao unaitwa apple. Ya kwanza ni mti ukipanda itatusaidia katika mambo ya climate change. Na pili inatupea matunda. Kwa hivyo kuna motivation. Na niwaambia kwamba wale wazazi wetu ambao walipigania uhuru walikuwa na mashamba kubwa kubwa, lakini wakakatia babu zetu wakakatia baba zetu wakatukatia sisi, tunaenda kupea watoto wetu. Kwa hivyo size ya mashamba inaenda ikididimia ikiwa kidogo. Karatiguo kohana migunda irathie nyihite, uguo no nginya tumenye ura tugwika na migunda yo minini. Na nikio turaugire hindi ya tene he ibuti ria heanagwo riathimagwo makinya 10 kwa 10. Ibuti riu nirio turahuthira, nirio tureta economic model, 10 by 10 economic model. Tondu migunda ria tigarite ni minini, no kwahoteka no woneka mugunda ka makinya 10 kwa 10. Oguo twi guku muthi ni undu wa kwaririria makinya 10 gwake, makinya 10 gwake, makinya 10 gwake. Tondu migunda minene ya kuhanda mbembe eka 20 ni yathirire, kuhanda waru eka 10 ni yathirire, no makinya 10 gwa 10 no wone. Na nikio turauga TBT, 10 by 10 economic model. Nikio turoria andu itu haria hothe twari o mundu acarie makinya 10 gwa 10 haria tukuhanda matunda 20. Matunda macio 20 wona wahanda maitu baba na moyuthi, wahanda matunda mau 20, thutha wa mwaka umwe ni ukanjia gutua. Ugikinya miaka 2 mongerereke, ugikinya miaka 3 wa kana ugakorwo ugitua matunda 500 o hari muti. Matunda mau 500 ona ungiendia na thogora wa haria farm gate ciringi 20, muti umwe ni ugakorwo ugikuhe 10,000. Wena matunda 20 wena 200,000. Na uria meuko mena hinya makiheane TBT igiri. Gitumi gia tuke guku murungaro ni tondu murungaro ikoragwo na zone igiri, ena zone ya lower na ena zone ya upper kura rugongo.
Mũrũngarũ nĩ nene mũno. Na nĩkĩo tugire tũgũka ũmũthĩ tũheane gũkũ TBT 40 TBT nĩcio tũraheana gũkũ Mũrũngarũ. Na 40 TBT nĩcio tũkũheana wodi citũ ciothe 25 thĩinĩ wa Nyandarua. No tũrambĩrĩria gũkũ Mũrũngarũ. Na ũmũthĩ riũa rĩgĩthũa nĩ tũgũkorwo twarĩkia kũhanda Mũrũngarũ yothe kuma gũkũ Kĩanda nginya kũrĩa rũgongo. Nĩ mũrakena? Andũ a Mũrũngarũ mwĩkuo? Mwĩkuo? Waiguo inyuĩ nĩ inyuĩ first born. No kũu kũngĩ nakuo ndĩmwĩre kwanjia Jumatatũ ũmũthĩ tũreka launch ya kaunti. No launch ĩno ĩrathiĩ wiki ng'ima. Ũguo Monday tũgakorwo kũngĩ, Tuesday tũgakorwo kũngĩ, tũthiĩ ũguo gwĩkinya Friday Nyandarua yothe ĩkorwo ĩhande matunda ma apple. Tũthiĩ na mbere mwaka ũyũ ũroka nĩguo tũgwĩka roll out rĩu kũhanda kũndũ guothe, tondũ tũrenda Nyandarua ĩkorwo the global leader ya matunda ma apple. Nĩngwenda gũcokeria Wambũgũ apple ngatho mũno. Ũmũthĩ twĩna arũgamĩrĩri a Wambũgũ apple, na rekei ndĩmwĩre ũcio nĩwe ambassador wa apple thĩinĩ wa Kenya, na Kenya twĩna namba 3 thĩinĩ wa Afrika. Karũhĩ ũyũ nake nĩwe chairman wa Wambũgũ apple, na nĩ ahandithĩtie apple nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. No rĩu tondũ apple cianjĩrĩirie gũkũ Nyandarua nĩkĩo tũraugire tũcoke gũkũ Nyandarua, Nyandarua yambe hande tũgĩcoka gũthiĩ kaunti icio ingĩ. Nĩ mwanyita? Nĩ muona Wambũgũ apple gũkũ? Aya ketire chini. Ndĩkĩmwĩre atĩ youth aitũ nĩ njũĩ nĩ mũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ mũno, gũthiaga kwandĩkwo wĩra na kũu Nairobi, wĩra wa gũthambia ngari, wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo, mawĩra marĩa hard labor. No kũhetũkĩra mũradi ũyũ wa apple, youth aitũ nĩ megũkorwo makĩona rural employment o gũkũ. Partners ya atwarĩtie now, the ambassador is here na chairman, na nĩ tũiguithanĩirie atĩ factory ya mbere ya apple gwakwo thĩinĩ wa thĩ nĩ Wambũgũ apple ĩgũkorwo gũkũ Nyandarua. Ũguo ciũria icio ndĩrona ngoro-inĩ cianyu mũkĩũria matunda maya twahanda-rĩ tũkendagia kũ? Nĩngũmũrehera mũrĩmo ũmwe, mũkulima ũmwe wĩtagwo Ndegwa. Mũrĩmi ũyũ mũrona maya nĩ matunda make maya mũrona haha maya. Na wiki ĩno ĩrathirire nĩ aratwarire matunda kũrĩa Nairobi, na kilo ĩmwe arendagia ciringi 300. Arendirie arorio wĩna mangĩ, arauga no marĩa marakũra me mũgũnda. Ta kĩnjũrie korwo gũkũ Mũrũngarũ nĩ tũkũrĩtie kũrĩa Magumu, kũrĩa Njabine Kĩbũrũ, kũrĩa Gathara, kũrĩa Rĩcaũ Bondo, Chamata, Mĩrangi-inĩ, kũrĩa Gathanjĩ na Karau guothe. Koguo othe nĩ kũkũrĩtie, maũndũ mau no magĩũke wega. Ũguo nĩ tũgũthondeka ũtonga mũnene. Andũ a Nyandarua mũtikamake, nĩ tũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ indo citũ imwe nĩ ciathire igĩthiĩ kaunti ingĩ, thibitarĩ itũ igĩthiĩ Laikipia, maũndũ maitũ magĩthiĩ na kũu, maũndũ magĩthiĩ na kũu. No rĩu ihinda nĩrĩakinya rĩrĩa twaugire atĩ kĩrĩa tũhũthĩre kĩrĩa Ngai atũhete. Mbura ĩno, tĩri mwega, tũhande matunda ma apple na nĩgetha maũndũ makĩagĩre. Nĩ mũkĩũĩ no tũkĩragwo atĩ ũngĩrĩaga itunda rĩmwe rĩa apple o mũthenya, we thibitarĩ nĩ muoranwo nayo. Ũguo gũkĩrĩ ona health benefits mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩhanda matunda maya ma apple. Nĩ ngũkĩenda kũria andũ othe twarĩkia demonstration, na demonstration 001 ĩyo nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmĩhanda ũmũthĩ haha Mũrũngarũ. 002 ĩ haha, tũthiĩ ũguo nginya tũtigĩre nĩ twarĩkia. Andũ a Nyandarua mwĩkuo? Ndiramuona, nyoniai na guoko andũ a Nyandarua. Muko? Tuko tayari? Mimi nasikia apple
South Africa katika Afrika ndio wa kwanza. Namba 2 ni Morocco. Namba 3 ni Kenya. Na Nyandarua ndirahanda. Nyandarua yahanda guguikara atia? Umenye muti uyu wa uhanda. Uhandaga waru umuthe, thutha wa mieri ina ugacokia waru ingi hau. Muti wa ipo wahanda ni uguo. Miaka 70 haha. Igana. Miaka 70 igana. Ndugacoka hau ringi. Wira waku no kugathaga ukiendagia, kugethaga ukiendagia. Nitokugea indo kana tutikugea? Nitokugea indo? Athuri tukugea indo? Atumia tukugea indo? Yuthi nitokugea indo? Na nikitara kĩndĩraigua ngemi. Nikitara ndĩraigua ngemi andũ a Mũrũngarũ. Aya. Na ndona nake mwathani ni mwega tondu githe ndaturehera mbura. Ciama tuletea mvua. Leo nekwenda o tugithiaga na mbere. Tugia na muyuthi umwe negera mugiyuthi umwe niturenda kuigua yuthi magitwira atiriri nimukuhanda matunda ma apple yuthi. Kana tole gituraga okura guthia guthambiria ngari cia andu. Nipatie huyo yuthi moja na mama moja. Anaitwa Sami. Wapi Sami? Aya. Simama hapa. Ongea na Kenya mzima. Uge kana we tiari yuthi mwe tiari Gen Z. Nigetha maundu magĩũkora maroka rĩ. Mugathie mugunda haya. Yes, niĩ nĩ ndetwo Sami. Njĩtagwo Sami wa Yesu. Na mama Shiko haragĩrie mama Shiko. Karibia. Mũyuthi wa Nyandarua nĩ nyumĩte engineer. Na ũhoro ũyũ ndĩrawonaga TV-inĩ. Na ndoka gũcokeria governor ngatho tondũ nĩ atwĩcirĩtie wega. Ũhoro wa yuthi kũnyuaga njohi na kũnyua bangi. Ũrehete ũhoro wa ipo. Ũhoro ũcio nĩ ũgũthira na tũingĩre ũhoro-inĩ wa kũrĩma. Ũguo nĩ tũragũcokeria ngatho na Ngai akũrathime mũno. Nĩ ũtwĩcirĩtie wega. Ũguo wauga atĩ nĩ tũthiaga kwandĩkwo mawĩra maritũ Nairobi manene ma kũherithĩka. Rĩu twĩrĩte tũhande ipo. Governor witũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Asante. Ngai akũrathime. Mama Shiko iko wapi? Aya ndandego eharagĩrie oke atwĩre kana nĩ maragũrwo. Governor witũ twendete mũno Bwana Badilisha. Deputy Governor njĩtaga my baby brother. Waziri arĩa mokĩte na Governor witũ mũthĩ. Ona ageni arĩa enao mũrĩega inyuothe. And with all protocols observed, niĩ njuge andũ a Mũrũngarũ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno mũno makĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ aririkane tũkareherwo mũtĩ wa bata. Arĩa manjũĩ wega nĩ moĩ heanaga mĩtĩ ya kũhanda. Handithagia mĩtĩ na nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ. Na nĩkĩo nĩ shujaa wa mazingira. Twanengerwo mũtĩ ũyũ wa apples ndĩramwĩra andũ aitũ a Mũrũngarũ nĩ tũgũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya inene mũno mũno makĩria. Tondũ mũtĩ ũyũ ona ti ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ngoretwo ngĩhandithia. Ũyũ nĩ mũtĩ wĩna ũtonga, nĩ mũtĩ wa wealth creation, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩambĩrĩria kũgetha na nĩ mũyona Badilisha nĩ gũcoka anine mĩaka yake 10 ahurũke tũgĩe na mũndũ ũngĩ. Anina mĩaka 10 nĩwe ũgakorwo arĩ director wa gũtuonia kũrĩa tũrĩtwaraga matunda ma apple nigetha tũgĩe na ũtonga thĩinĩ-inĩ wa mĩhuko itũ. Ũguo andũ a Mũrũngarũ, we are promising you atĩ itunda rĩrĩ nĩ rĩa bata na niĩ gwakwa nĩ rĩkũrĩte tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũrĩhanda o kahinda through gĩkundi gitũ kĩrĩa twĩtaga Gateway to Development kana arata a gĩcigo kĩa bata gĩa Kinangofu. Ũguo Badilisha, barikiwa sana. Negwĩciria kubadilisha Nyandarua, and this is ũndũ real tũrona ũgĩkĩka na rũciũ noke ũndũ ũyũ ũgũkorwo wĩkuo. So Badilisha nĩ tũrakũra promise we hamwe na ithuĩ mĩaka ĩyo ĩroka na ndũrĩ hĩndĩ ũgatigana na ithuĩ na itunda rĩa apple. Thank you.
muhurire irohe ne tuhurire inga irohe ne guturehera mbura tugiuka kwa wewe huwezi pigia Mungu makofi. Tuhurire ngai irohe ne guturehera mbura riria turahanda matunda ma apple. Githiguo wapi ndegwa dakika moja tu utwire ka mena ni urendithie matunda. 1 minute. Your Excellency, all protocols observed. Jitagwo ndegwa na nĩ magetha matunda maya metagwo apple gorika wĩtagwo Riverside. Your Excellency, just a brief history. Ndahandire matunda maya last year April. No ngĩra wa Mbogo Matthew ikaria ũhoro wamo nginya mambe maciare tondũ manjĩrĩte moyaga mwaka ũmwe. Your Excellency, I think I've shared nĩciĩte data nyingĩ mũno nawe atĩ April this year nĩ twambirie kũgetha na kĩrĩa ngwenda andũ a Nyandarua manyite Your Excellency nĩ atĩ itunda rĩrĩ rĩaumire Europe rĩkũraga rita rĩmwe, ithuĩ twĩ tropical climate ritũ rĩrakũra maita matatũ. April, May nĩ twagethire, September, November maya nĩmo mararĩkĩrĩria, nĩmo macũngĩrĩrĩkĩro. Your Excellency, tũrokire kuo mũgũnda nĩ gũkuraga na tũkĩgetha twatiga kĩro kĩrĩa tũkagetha March nĩ kiumu. Koguo twauga itunda rĩu rĩraciara maita matatũ mwaka, tikuhambatĩria mwaka wakwa ndahandire April mathiraga April. Your Excellency, what I can tell the people of Nyandarua nĩ atĩ metĩkĩra kũhanda matunda maya toguo amera nĩ mekũbrĩki kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the vicious circle of poverty. Atĩ tũhandagĩra haha, tũkagethera haha, tũgathiĩ thoko, kĩrĩa gĩothe twendia ningĩ tũgacokera. Thank you very much, Your Excellency. It's a big dream. Asante. And we thank you. Asante sana. Nĩ ahũrĩrwo karũhĩ. Rĩu arĩa matetĩkagia matonete ũyũ mũrĩmi matunda make maya. Kandũretĩkia ici nĩ apple. Twarĩkia nĩ tũkũmũhe ũrũme ũigue nĩ apple. Ĩkũrĩte gũkũ Nyandarua. Rĩu nĩ tũrĩ na partners tondũ wĩra ũyũ ndingĩhota kũruta ndĩ wika. Nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ mangĩenda kũhanda apples, rĩngĩ matirĩ na ũhoti, no mende support ya bengi. Nĩ ndĩramenya kũrĩ ndawa cihũragwo, ingĩhota kũmahe ndawa icio, andũ makorwo na ndawa icio, na gũkĩrĩ andũ arĩa mena mĩmera ĩno mamerithĩtie nĩ megũtũhe mbegũ. Ũguo na twarĩkia kũhe andũ arĩa tũrahe ũmũthĩ, andũ acio angĩ no nyende tũthiĩ na mbere. No ũguo nĩ ngwenda gwĩta partners ndagĩka ĩmwe DTB Bank. Tuko na representative ya DTB Bank. Na twĩre kana nĩ ũgũteithania na andũ arĩa marenda kũhanda matunda ma apple. Nĩ njũĩ twĩna Equity nĩ marenda, ona KCB na acio angĩ, no reke twarĩrio nĩ DTB Bank. Your Excellency, Governor wa Nyandarua na Deputy Governor wa Nyandarua, all other protocols observed. DTB nĩ bengi ya tene na nĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa Kenya mĩaka 76. No ũmũthĩ DTB ĩrĩa ĩkarau ready gũpartner na we wĩ haha nĩgetha wakorwo nĩ wagĩa na interest ya gũkũria apples ici tuonio haha, ũkorwo nĩ ũgũka DTB na tũkũhe mbia na ũhote kũhanda. Na tondũ wa mathaa, Governor, ũkinyia hau, no njuge twĩna hema harĩa, na wahingũra akaunti yaku ũmenye nĩ wa thabarĩ.
Wambogo Apples arudi nyumbani, na tunakushukuru sana Your Excellency kwa sababu umekubali Wambogo Apples irudi nyumbani, na nitataka kuahidi wale watu wote watakaopanda hii miti ya Wambogo Apples tutanunua. Kumuuliza soko iko wapi, as long as unajua mahali tulipo, sisi tuta offtake kila tunda yote utakayopanda, sisi wenyewe tutanunua. Na vile umesikia Mr. Ndego amesema bei haibadiliki, ati leo imekuwa mingi ama kesho imekuwa kidogo. Bei inasimamia 300 per kilo, na hata wakati itakuwa sana governor. Aya, no muraigua ne hore rohe erwa ngai matunda maratu kwa hando muthe ne mekumera ka matikumera. Eno mbura murona yukite gutiuraga mweri wa 11. Eno mbura yurete ne undu wa Nyandarua ira tuhande ipo na ikure twi hamwe. Turenda ku introduce MCA ito ne tore na NGO etagwo Nova Gardens, na maraturehera foria etagwo biovitamin haria, na tuona ndagika ne mekwaria no ne okire kiugo kimwe tu 11. Your Excellency the Governor na Deputy Governor, all protocols observed. Twitaraitha etagwo biovitam, mwahanda miti umuhure biovitam nigetha miti kure wega na ndikagĩa na flower abortion na irute matunda maingĩ na twiharia mwisho uria. Thank you very much. Aya nie ne ngorete nie ne handite matunda ma apple na ngagura foria yo yao, na thaa ici matunda makwo ngimona guthakara nduri wona. Aya, Majority Leader salimiana, introduce watu yako. Thank you. Thank you Your Excellency. Nindashokia ngatho ni undu wa andu murungaru guka na mugoka kwa uingi undu wa guka kunyitanira na governor witu kirehe game changer. Nini MCA wa wadi etagwo Gathara, turenda twikire mbeca mihuko
na cingĩrehwo nĩ mũbango wa gavana witũ wa kũhanda matunda ma kabangoho. Asante sana. Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ, ndambũrĩte gavana witũ, deputy governor, mawaziri, MCAs arĩa twĩ nao, niĩ andũ a Mũrũngarũ na arĩa matũcereire, ingĩenda ndĩmũgeithie na mwĩtĩkĩre kũnjokeria na rũhĩ. Nĩ mwageithĩka? Geithĩkai rĩngĩ, rĩngĩ rĩa gatatũ. No gũcokia tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa tũhetwo mwena ũyũ wa Mũrũngarũ gĩa gũka kũ launch Apple gũkũ gwitũ, tondũ nĩ mwatũtambũra ta andũ a Mũrũngarũ, tũkamũcokeria ngatho His Excellency, na nĩ tũĩ nĩ ithuĩ mbere thĩinĩ wa Nyandarũa kũhanda Apple, tondũ ũmũthĩ ũyũ iria ciothe ikũhandwo Mũrũngarũ ikũrara ciĩ tĩri-inĩ. Koguo nĩ ndagũcokeria ngatho on behalf ya andũ a Mũrũngarũ. Mũhũrĩrai rũhĩ, hũrai rĩngĩ. Asante sana. Thank you muno Your Excellency, nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho ta majority leader wa mbunge itũ ya Nyandarũa. Tũrĩ akenu mũno nĩ meciria marĩa ũreciria andũ a Nyandarũa. Ũngĩrora programs iria ikoretwo ũkiuga nĩ ũkũnyita guoko, nĩ program ĩrĩa ĩngĩtũma mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida ũcenjie. Twĩna program ĩno na nĩ njega mũno, nĩ practical, tondũ matunda kũrĩa Ndũndũri, Karaũ, Wanjohi, kũndũ guothe matunda maya nĩ marakũra. Your Excellency, thank you nĩ ũndũ wa program ya AI. Njaũ nĩ njiare to gũkuo ikuĩtwo. Njaũ nĩ njiare na nĩ tũra expect maũndũ marĩa ũreka nĩ ma mwana ũciarĩirwo Nyandarũa, ũra understand Nyandarũa na ũra understand nĩkĩ kĩngĩkĩka thĩinĩ wa Nyandarũa mũtũrĩre wa andũ a Nyandarũa ũcenjie. Na itanariganĩrwo Your Excellency, njĩtĩkĩra divert hanini. Your Excellency, thank you tondũ nĩwetheire andũ a Nyandarũa atĩ rĩrĩa ũkaingĩra gĩtĩ thĩinĩ wa Nyandarũa nĩ ũkamoera ciana ciao. Andũ a Nyandarũa nĩo makarutaga wĩra. Andũ acio nĩ muona arĩa marũgamio haha othe nĩ ciana cia Nyandarũa. Ũrĩa ũngĩ werire andũ a Nyandarũa nĩ ũkũgeria mũno Nyandarũa ndĩkae gũgĩkorwo na haro, tondũ priority iria andũ a Nyandarũa metereire nĩ cia bata gũkĩra haro iria ingĩkorwo ikĩrwo. And as we promised, nĩ tũkũgerio na ithuĩ thĩinĩ wa assembly tũgũ support na program ciaku ciothe, tondũ nĩ tũrona meciria maku nĩ mararuta wĩra ta governor ũramenya ũrĩa Nyandarũa yagĩrĩire gũteithĩka. Kwa hivyo nĩ ũndũ wa mathaa na rĩera ngwenda gũkinyia hau, njuge Ngai amũrathime andũ a Mũrũngarũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmwĩciria maũndũ mega, mbunge nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthondeka mawatho mega, gũthondeka policies njega iria ikũnyitĩrĩra mũndũ wa kawaida nĩguo nake okĩre. Mũtikanerire nĩkĩ mwatũthurire. Nĩ njũĩ mĩaka 5 ĩgĩthira twarora na thutha nĩ tũkauga wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mwega, nĩ mwagĩrĩru, nĩguo ona mũtuĩke agũtũriuniwĩra contract mĩaka ĩngĩ 5. Ngai aromũrathima. Aya, andũ a Nyandarũa mwekuo, Ngai nĩ wa mũbango kati wa mũbango. Ũmũthĩ rĩ tũkire gwĩka atĩa? Kũhanda Apple ka kũgetha? Kũhandagwo na mbura ka na riũa? Kũhandagwo na mbura. Kĩhũrĩrei Ngai rũhĩ. Ndirarũigua rũhĩ rũu. Ebu pigieni Yesu makofi na nduru nĩguo tũrehera mbura. Haya, na cibũ no oke, cibũ wa itũra rĩrĩ kana mũndũ wa thirikari nene oke akĩgeithanie nĩgetha tondũ he mawĩra tũraruta hamwe. Twĩna mũradi wa Ngirigaca MCDP na nĩ tũraruta wĩra ũcio hamwe. Cibũ gũkũ wapi chief? Haya, wale partners mkuje hapa mpigwe picha mkinyeshewa. Wapi wale partners wa?
Ndio mkumbuke hii siku, mkumbuke hapa ni Nyandarua. Kujeni tupigwe picha moja kama tunajeshewa na chifu akuwe hapo na watu aria turahe matunda manjiririe gukuhiriria haria. Andu aria turahe matunda makuhiririe haria. Hari andu atano. Acio ange matunda mao me ngari-ini. Chief, salimia watu na uambie kama epo watu ya Morogoro watapanda. Okay, Your Excellency the Governor, na andu a Murungaru ni ndamugeithie inyuothe na wendo wa mwathani muriega. Wa mbere nie njokie ngatho ni undu wa gavana witu gutwiciria na akauga tugie na undu ungi turikaga tugerie kugarurira urimi witu kana tugerie gutukania na nigetha tugie na kuona mbeca nyingi thiini wa mihuko itu. Kwoguo ni thengio muno gavana na nikio rona nginya guku gwitu andu guku gwitu ni arimi na ni aruti wira na nikio rona na ndurona rebi guku tondu ni mendete kuruta wira. Otherwise ndimukinyire hau na ngiuge Ngai wa muoya murathime. Nitwaruma na tuhakikisha nepo na ena shama ida nini leo tunaenda guthie kuheana haria. We wapire nguo yangu ya nini half jacket. Sawa tuketie twende pale nikuo tuthia tukara uchiru. Haya
akurereire nigetha umuhe mwana akuhoya umuthenya uhikie ihoya riake agwetereire omereirie guthirikio ni penina ukimuoe Samweli ukihonia ngoro yake Ngai tuhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku wero-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa mũthenya nĩtũtihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩtũĩ twagweterera nĩũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩũgũtherema gwatuka tugakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwao tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya Utarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa yona Gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtũũre ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte Ebeneza gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtũũre ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte Ebeneza Baba o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũtarĩire metha yaku Baba
ino ndenyitire ondu mwika interview okay gavana nä twacoko rä ngä na nä tå kenete na mbura ä no nä kä rathimo Kenene. tondå å raria å horo wa å rä mi na nä å bataraga mbura na nä tweka launching kana kå rugå ria å horo wa å handi wa matunda ma rä u å handi å yå rä å rauga å gå therema kauntä ng'ima yothe kona ciothe cia Nyandarua tondå nä wona ngari 25 cia wodi ciothe 25 rĩu nĩ cia kũra o ngari yathiĩ wodi yayo gũtwara matunda rĩu tũraciuma thutha niĩ nĩ ndĩrathiĩ kũhanda TBT 001 demonstration farm TBT nĩ kuga atĩa 10 by 10 tũronire mĩgũnda nĩ yanyihire ndũngĩona mĩgũnda ĩka igĩrĩ cia kũhanda waru kana mbembe no makinya 10 gwa 10 nĩ magakorwo magĩkũhe baida nene gũkĩra ĩrĩa ũngĩhanda mbembe ĩka ithano na tondũ mĩgũnda nĩ mĩnini rĩ nĩkĩo tũronire tũhũthĩre TBT kana 10 by 10 to nĩ andũ aingĩ mangĩona kaĩria ta kau na mũndũ ena kaĩra kau nĩ gĩtonga andũ angĩ monaga ta marĩ athĩni to matirĩ na mĩgũnda mĩnene no na wĩna kamũgũnda ka makinya 10 gwa 10 na matunda ma apple wewe gĩtonga andũ ethĩ ndaigua wamahutĩria mũno tondũ nĩ maugire nĩ kwagire mawĩra na nĩ ma ũkũmatiga na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩu tũgũthondeka mawĩra gũkũ macamba-inĩ tondũ gũtirĩ ciringi ya taũni na ya macamba-inĩ nĩ tũkũmanyita mbaru tũmahe mbeca tũmathomithie ũhoro wa entrepreneurship na tũmahe extension officers makorwo makĩmonia mekũhanda matunda maya na tondũ nĩ waigua partner amwe twĩnayo haha twĩna ambassador Kate na chairman na nĩ tũiguithania nĩ tũkwanjia gũset factory ya matunda maya o ũrĩa marathiĩ magĩkũraga nayo ĩkorwo ĩgĩakwo ũguo yuthi nĩ makona mawĩra handũ hau ona arĩa mathiaga gũthoma ithomo cia agro pronua na maũndũ megiĩ ũngirigaca no mekuona wĩra thĩinĩ wa industry icio ũguo ũyũ nĩ ũndũ gũkorwo wĩ mũnene na nĩkĩo tũrauga nĩ tũkũroll ũthiĩ kaunti yothe twambe tũrĩkie nĩ njarĩtie na magavana maigana ona maranjĩrire wona ndahanda onao nĩ megũka gwĩka benchmarking nĩgetha onao makorwo makĩhanda matunda kwao Kiambu Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga Homa Bay Trans Nzoia no ĩno nĩ ĩkorwo headquarter tukirikia ri to tina ihinda ri twari horo wa unjirire he kaundu njirire ndaigua gekega muno ati itunda riri ti hindi uraruguria guku riakoragwo kuo riahanditwo ni muthungu itunda riri riahandirwo ni muthungu no muthungu matua guthii ri matigire mamanina muthuri umwe wetagwo wa Mbugu okite gucera atuikanĩirie kũrĩa kĩrĩma kĩa Aberdare bara ĩrĩa tugaga tũthondekerwo ĩtagwo Ihithe Road akĩrora mwena-inĩ akĩona itunda rĩa apple agĩkũra agĩthiĩ narĩo nĩrĩo rĩkĩtwo value addition rĩgekwo upgrading na grafting nĩmo rĩu maya tũrahanda tũrameta Wambugu apple tondũ nĩ Wambugu warĩ Munyinĩ no rĩumĩte kũ tũraiguithania tondũ warĩrutire gũkũ nĩguo ũthiĩ ũkarĩ modify rĩ ndũkĩrĩcokie mũciĩ kanjokĩrĩra kaũndũ karĩa ũnjĩrire kaba ngohwo tondũ kau nĩ kangenirie rĩu kaba ngohwo nakuo rĩ matunda maya rĩrĩa mũthũngũ arĩ gũkũ mathiaga mahandwo makairigĩrwo na waya gũgekĩrwo ngui ona nginya borithi no Mũgĩkũyũ augaga marĩa kaba ngohwo no nginya ndĩmarĩe nĩkĩo metagwo kaba ngohwo ũguo ũhoro wa thoko wauga ĩho thoko ĩho ndĩna mũrĩmi ũmwe wĩ haha na wiki ĩno tũrarĩ ho nĩ aratwarire matunda ũyũ ũgwĩtwo ndegwa na arendia ciringi 300 na nĩ twacuo nĩ off taker kana kwĩ mbura kana kwĩ riũa matunda maya bei ndĩgacoka thĩ wa 300 kiro nĩkĩ kĩngĩ ũngĩendia 300 kiro ndirona nĩ indo nini no ngangũrũndi kana cuma no rĩu thĩinĩ wa ũrĩmi kĩndũ gĩa kuma 300 kiro ti raithi
neyo nä assured nä kä o tå raurä rwo na ndä rona aremi ona matiramaka marauga kaba maurä rwo no mahande rä u ndå mä rä ri yaku kå rä aikari othe a kauntä tondå nä kå rä kia tå rarä kia kauntä ä no å kå mera atä a ndå mä rä ri yakwa nä atä andå othe tå nyitane moko tå hande matunda ma apple o må ndå ahande TBT yake å rä a wä na hinya no ahande 2 kana 3 but minimum nä TBT ĩmwe nä matunda 20 mau nä marathondeka economic sense tondå angä korwo nä å gå thå kå ma 200,000 mwaka we ndå ngä thi kwara raini ya basarä we ndå ngä aga gå twara mwana thibitarä we ndå ngä aga manage maå maku ma må ciä nä tå raencourage andå handå ha kå handa 1 kana 5 kana 10 at least minimum tå kinyie 20 nä getha make economic sense na ngä re andå othe tå kä nyitanä re tumä re rä u ngai nä atå reheire mbura niä ndauma handa thi kå handa andå othe kå rä a guothe Nyandarua warå ma ndũgetä kä re mwaka å yå thire å tahandä te itunda rä a apple thengiå må no gavana na ithuä nä twakena thengiå må no gavana nä twakena må no nä å horo wä giä kå rugå ria å horo wa ũhandi wa matunda ma apple nä mwä hoko wakwa atä aikari a Nyandarua na bå rå ri nä manyita ndå mä rä ri njega amu gũkũ nĩkuo tũrĩũkaga benchmarking ĩgemaine na ũhandi wa matunda ma apple. Reke tũhande matunda ma apple kaba ngohwo. Nĩ ngatho. Thank you very much. Ona kĩhara nĩ gĩkũmera njuĩrĩ wa arĩa matunda ma apple. Kana tũhoteke Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800